O uria githurano kirakuhiriria noguo ateti marathii na mbere na kumukania na gutarĩria na kinyi maundu maria makahingiria muingi mangigathurwo mweri wa kanana. Munini wa president ari hamwe na ahũranĩri gĩturwa gĩa president Reuben Kigame na David Mwaure mauma mbere ya ngwatanĩro ya makanitha ma Evangelical magitarĩria mamwe ma maundu maria makahingiria muingi. The church must take sides. I have always taken sides. I take sides on the side of God, always. Kanitha imwe nĩ igayũkanĩtio nĩ ũteti ũrĩa wakĩrĩirie mbere ya gĩthurano. But the church also has an opportunity to install a government. Yes. Excellent. They have an opportunity to install a government. Instead of waiting until others install a government for you, and then you go and start complaining to the government, why don't you install the government yourselves? Ruto athiĩte na mbere na kuga angĩkayũkia ũhotani akahingia maũndũ marĩa mothe gatiba yathĩrĩire president ũrĩ gĩturwa-inĩ. I will make sure that I will meet the requirements of the constitution when it comes to matters inclusivity in cabinet appointments, in all the other appointments, ambassadorial appointments, and all the other appointments. I don't find any challenge there. Athiĩte na mbere na kuga maũndũ marĩa merĩ akanjĩrĩria kũhingĩria mũingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũgũkũria ũtonga wa bũrũri na njĩra ya gũkĩria onjoria nini makĩria ya milioni 10 arĩa marutaga mawĩra manini. If we just make them access credit at 14% like everybody else, we will increase their earnings from 300 shillings to 700 shillings per day just by sorting out credit. And in 8 years, we will double the size of the economy of Kenya. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte thikũ ithano tu mbere ya ahũranĩri aya gũtwara marĩtwa mao na ma anini ao mbere ya komishoni ya IEBC tarĩki 16. We have gone to every county, sat down with the people in every county and taken them through our plan and asked them for their input. And we intend to sign a charter with every county of our country on their priorities, on what they expect the government of Kenya to do the next 5 years. Thutha ũrĩa kambĩini ikanjia kũringana na watho tarĩki 29 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Brief lunch for 30 or 40 minutes, then we go into the AGM.